Tarĩki 9 mweri wa 7 bũrũri wa Sudan ya mũhuro wakũngũagĩra mwaka wa 5 kuma wĩgwatĩre wĩyathi. Andĩki a mohoro makĩgomana thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Juba kũmemerekia ndũmĩrĩri ya President Salva Kiir ũrĩa warĩ hamwe na mũnini wake ndagĩtarĩ Riek Machar. Mbere ya ndũmĩrĩri ĩrekereirio, mĩrĩro ya rithathi na nduthũki cikĩambĩrĩria kũiguĩka makinyio manini nja wa thingira wa iregi. Kuma hĩndĩ ĩyo mbara gatagatĩ ka mbirarũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita mbaru president ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra na ĩrĩa ĩnyitaga mbaru mũnini wake. Mbara ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na macũngĩrĩro nĩ ngero ya ikuũ na nguraro. Bũrũri wa Sudan ya mũhuro ũkoragwo na Kenya makĩria ma 30,000 aingĩ ao marĩ mũciĩ-inĩ wa Juba. Arĩ ta njĩra ya kũmagitĩra, President Uhuru nĩorĩtie atongoria a bũrũri ũcio meherie mbara mũciĩ-inĩ wa Juba. The president urges President Kiir, first Vice President Machar and Vice President Wani to urgently move heavy weaponry and huge contingents of soldiers out of civilian spaces in the capital, Juba. Thirikari ya Amerika ĩkĩgitĩra andũ ayo nayo nĩ ĩrutĩte mũkana ĩkĩũria raia matigacere bũrũri ũcio makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbĩtĩka ĩyo. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways nayo nĩ ĩrũgamĩtie thabarĩ ciothe cia ndege bũrũri-inĩ ũcio kũrũmĩrĩra njũkanĩrĩro ĩyo. I will still call my colleagues tomorrow so that we sit and finish what we did not complete before. This is an interruption to the good process which we have initiated. We want to continue this process of dialogue among ourselves, resolving issues so that the country comes out of the conflict. So we are calling on all the population, all South Sudanese, whether armed or not armed, to respect ceasefire. Riboti iroiga atĩ gĩkundi kĩa IGAD nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio na ihenya wa kwarĩrĩria ũrĩa maũndũ maikaire South Sudan. Thirikari ya South Sudan ĩrĩa ĩrĩho kahinda-inĩ gaka yathondekirwo mĩeri 5 mĩthiru nĩ thũ igĩrĩ cia kĩũteti. Ona thengia ya President Salva Kiir na mũnini wake Riek Machar gũthiĩ na mbere na kũria arũmĩrĩri ao mahorere, njũkanĩrĩro na njũragano no irathiĩ na mbere na gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka makĩria ma andũ 200 kũrerĩkana nĩ makuĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.